riri kuratanywo gukorwo na miario ya guteithura na ndũgamano gatagati ga thirikari na mwaho wa mũng'ethanĩro wa Azimio. Akiaria arĩ thingira-inĩ wa iregi, President William Ruto augĩte nĩeharĩirie kũgĩa na mĩario na mũndũ o wothe, mĩario ya gwaka bũrũri. We can discuss all other matters, but violence must not be in the equation of our politics as a country. Ona miario ya uria bũrũri ũngĩhũnia na kũnyihia thogora wa mũtũrĩre, augĩte no arĩrĩrie na mũndũ o wothe. Ndio tuzalishe chakula, we can actually double our food production in Kenya and eliminate the shame of hunger in Kenya. Mipango mingine ya kuzalisha ajira na vile kukuza uchumi wa taifa letu la Kenya. Ndio tuongeze mapato, tuondoe umaskini. No mũtongoria wa bũrũri akinyĩrĩirie atĩ kĩndũ atekwarĩrĩria na mũndũ o wothe nĩ ateti amwe kũhũthĩra ngũĩ, ũthũkangia wa indo na ũitangi wa thakame nĩ ũndũ wa ũteti, akiuga ũyũ tũrĩ nĩ bũrũri wa watho. We did not get rid of extrajudicial killings that caused the loss of close to 200 Kenyans that ended up in Yala River, that ended up in Tana River, that ended up in Abadeas, so that we can entertain another culture of impunity, of past, present, and other leaders using violence as a currency for politics in Kenya, and in so doing, occasioning the loss of life of other citizens. That cannot be. The same way we said no to extrajudicial killings, we have said no to violence as a means of politics in Kenya. President arĩtie ũrĩrĩ na atongoria kĩama kĩa ANC kĩrĩa kĩrĩ rungu rwa iburi rĩa Kenya Kwanza, maugĩte kũgĩe na mĩario no gũtikagĩe kũgayana thirikari. Ikuwe ni maongeo ambayo inaenda kupeleka Kenya mbele, ambayo inaleta amani kwa kina mama. Sisi tunataka amani. We don't believe in bipartisan talks as a party that will lead to compromise of the democratic process of elections. We have a government in place, so we are not looking forward to talks that will lead to sharing of power. Maya mahanikĩte rĩrĩ mwaho wa Azimio ũrĩkĩtie kwanĩrĩra mbũtũ ya atongoria arĩa mekũmĩrũgamĩrĩra mĩario-inĩ ĩyo magĩtongorio nĩ Kalonzo Musyoka, no mwaho wa Kenya Kwanza ndũrĩ ũratemania marĩtwa maguo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.